Nethegi mono mwerori wa shesheni ya mahiga wa matatoho nyodo wa kuwa vieta na bere kunyita. Nera hama na idhwe na idhene tuwa geokadhi ni watafare la wede eto mono yaro gari ya midhire. Nethi ni watafare no dikorogo dei kani ya mune gorogo na Reverend Kamau wa Victoria's Lord Seekers of Ministries. Ni wakura wa yetu heki uwa gitokea huwa ino wa omothe. Na mthanya omothe diwe age tuhare ili ya keno bere diary kana na odhina bere kora niria. Hama na idhwe kugera na baito SMS niyo igire igire idhato idhato kifuko. Kana thini wa Facebook niyo Three Stones TV. Kana thini wa Twitter neyo @ThreeStones _ TV ni getonya brawa kariuki karibu sana tugatiri mwathani ya gocho mwathani ya komio muno aha urioku nie ndio kuwe mweri wa keri mweri wa keri ejaga tuteithia na gatugitira aha tureithia na tumenyera tuna ngatho nyingi muno ekai amen jo mwe kio ngethie muthikereria thini wari tore mwathani Jesu ngai ya murathime na mweke wega ni ndamugeithie nyothe hari ya muri mwathani ngai ya murathime thank you ni gucu ni guthura seseni ya station yeno ya Three Stones TV ugatuthikagiriria ngai wa mwara omurathima ni turame kuna nyike no mukamwe guthikiriria no ngai wa mwara omurathima wakari ukindira ngai thi nyike muno itura ritagwo karura kagongo itura ritagwo karura kagongo na kwaja ashirika ari na ari the wito ike muno kanithaine gwakwa ari na ari the wito na ha handu hetagwo mwihoko he makani kama age me kuria kuria gwitagwo shauri moyo kuria kiroboni manajira muru ithe witu ni tumuthikagiriria ugeithie muru ithe witu gwitwa kariuki ndagithika muru ndashia mukira na thengi muno ni tukenaga thenyo muthe turaria uhoro wa kwariria mweri wa keri na he maundu mana ngwenda tuone ni tukugeria kuhiwa hiwa ni getha mutuma thome ithuothe na tumenye na hoino wa muthe roho mutheru uria ukana uguurio na utauko aroka tuguriria tuteithie gutauka kigo giake thini wari twa Jesu tuguthie thini wari ka 10 na muhari wa 33 ino yathi muruka 10 ni ruka muhari wa 33 ruka 10 muhari wa 33 nake Jesu akimucokeria akimwira atiri Jesu araria na wakiri nake akamucokeria akamwira atiri Hede mwene kuware mudo waikurukaga kuma Jerusalemu arorete Jericho. Hede mwene mudo wale thafari ni yake. Na roima Jerusalemu arorete Jericho. Arorete itura ria Jericho. E thafari ni. Na rere. Rere ya are jira ini agithie. Akiamurirwo akiumirirwo ni atunyani. So a highlight maudo maya. Wabere mudo. Wakere jira ini. Wagatatu mikora. Atunyani. Makimuruta guo shio the magishoka wakana adaraini kiugo mikora ikimuruta guo kugo tiko muringa muringire mbere ya bire kungengana na bire kuhorogeta acha abire kuruta guo so wakana haya magishoka makimuhura makimutiga e hakuhe guko leo makimuhura makimutiga e hakuhe gutubukana ngwenda guthomena na githungu listen hali ya mwisho ini. A man was going down from Jerusalem to Jericho, and he fell among robbers who striped him, beat him, and departed, leaving him half dead. Half dead. Mudo gitwaro ICU. Abota wale kigo ke half dead yeminete ya kulewe. Half dead. Half dead. Half dead. Eshe ni mudo kirie gukwa mutu gati. Mudo kirie gukwa. Mudoge. Mudo tagi hota ginyo na kwe kirati. Mudo anikoshes. Yeah. Onae mudi kereri alia. Alia hanini. Kugera na baitu SMS. Alia mudo weha kwe kukua. Ni mudo ni arahi hia ni teho ni tatale ho. Ni mudo. Tamuhoru. Ni titamuhoru. Ni adhimu kai dirona kaya tale ho. Ni murona. Inyo murona atea. Ni teho ni teho ni tatale ho. Netoka hau. Tu ajereri hali ato kwa ajereri. He mudo wa imagaraga. Nejiraine ni tuheria ndu acio ngiothe ni tuikire nie nawe na muro ithe witu tuikire mugeni witu tuikire acio ngi andu mara mejiraine andu mejiraine marathi kuma Jerusalem uthi Jericho tu February na ni guthi turathi ona wawi ni guthi turathi turorete December 2019 turorete 2020 no jiraine ciana corona mikora jira cia na kona mikora atuma na koro hikoine
cikagia na tunyani na mikono atuma na koro makigia ciana mutumia kohada agathi muri wa pere wa keri wa gatatu mikoro igachomoka njiraini miscarriage aka miscarriage deko ima akero dayo ne amukia kana ki na ngoma ikina marito maciura ciitaga no Jehova nio kaga gatugitira njiraini wewe njiraini riko tobe twajiririe njira wi njiraini riko njiraini no riri ni uri watungana na mikora ni dahikire itungana na mikora ya joy ni uthukumaga ni urarihiru no besho uri uhuthagira ugatonya about kumu ugatonya na ndutoi mikora igatuma witange mutumia we nake nyumba ndungigura kwaga uge aratangi ukoragwo nao utagirire nginya kukorwo kugitwarana nao ugagirire gutigirio kithicia mwathani ni mwega acha ni kwega muno no gathie mako no to do akwaga uge ugitungana na mikora airitu ni urathoma we college we university we kuria kungi we kuria kungi we kuria kungi no no utungane na mikora njirainĩ yaku rĩrĩa matũnganire nayo mĩkĩrano ya mbere atĩ wakĩ mwarĩ wa ithe witũ mĩkora ĩyo wa mbere kĩrĩa yendaga nĩ kwamba gũkũiga thĩ ĩkũrute nguo in another words nothing gũgũconorithia kĩroho nĩwĩtagwo roho wa gũgũconora ũgatũngana na kĩũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesũ twamba twamũrathĩra inyuothe mũtwĩroreire onawe mwarĩ wa ithe witũ roho wothe wa gũtũconora mweri ũyũ mwaka ũyũ roho wa gũtũconora mĩrimũ ya ngoma ya gũtũconora ĩrotoma na ĩrohuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesũ kristo wa nazarethi nĩ twarega gũconoka ngai arotũgitĩra ngai arotũhitha tũtikae gũconoka kwĩ ngoma cikoragwo cina missioni ya gũtũconora muoroto nĩ aconoe ciana nĩ aconoe mũthuri nĩ aconoe mũhunjia nĩ aconoe makanitha nĩ aconore na ngoma nyingĩ ciũkaga gũkiria na ciũkaga kũringa muoroto ti ũrotithagia wa mbere target ya mbere nĩ gũconora ngoma nyingĩ mbara iria mũrũaga rĩ na rithe witũ kĩrĩkanĩo kiuga thĩinĩ wa efeso andĩka mwega efeso 6 mũhari wa 9 nginya wa 12 nayo mbara ĩrĩa tũrũaga tũtirũaga mbara ya mwĩrĩ na thakame ngoma nyingĩ tũtoĩ na kana tũĩ citiũkaga na njĩra ĩngĩ ciũkaga kwamba gũconora gũgũconora wa mbere citirũgagĩra ciambe cikũringe ciambe cikũige nguo thĩ tondũ cia kũruta icio nguo nĩ cia kũhumba gĩconoko nĩ maũndũ maigana mũtũnganĩte namo thĩ kĩrĩa thabarĩ-inĩ ĩno nĩ maũndũ maigana kuma rĩrĩa wahikire thabarĩ-inĩ ya kĩhiko thabarĩ-inĩ ya kũgĩa ciana thabarĩ-inĩ ya wee mũirĩtu ũrahika thabarĩ-inĩ ya wee mũirĩtu wĩna engagement nĩ ũrahika ũhiki mwaka ũyũ no he ngoma yorotithĩirie ĩgũconore ahunjia mũna makanitha ngai amũrathime nĩ mũrahunjia andũ nĩ mararuta mbeca nĩ cikuona kĩ na maũndũ mothe nĩ mega tũrecana nawe na ciamani na secretary matirĩ na thĩna no reke ndĩmwĩre nĩ kũrĩ ngoma cikũmagwo kaĩ citarĩ ho ona ciĩ ho nĩ kũrĩ ngoma ikũmagwo ciĩ ho ona itarĩ ho ngoma ikũmagwo ciĩ ho ona itarĩ ho yani what I'm saying we are idio to mission ine ya gũthũkangia wĩra wothe wa ngoma whether kana nĩ tũĩ kana tũtiũĩ whether ciĩ ho kana citirĩ ho twakũma ngoma itarĩ ho ta ciĩ ho ũgakora mũndũ ecirie ci mũno Jehova Ngai mĩbango yothe ya ndoimono na mahono na maroho mothe marĩa meharĩirie kũruta wĩra mokaga kũnjonora ndoiga marothiĩ na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti ngoma ya mbere roho ũrĩa warũgamĩte wa mbere nĩ wa kũmũconora andũ aigana maconokete kuma rĩrĩa tũranjirie Januari nginya ũmũthĩ Januari ĩmwe na ũmũthĩ nĩ andũ aigana maconoretwo nĩ andũ aigana matũnganĩte na ngoma ya kũmaconora nĩ andũ aigana bũrũri witũ president witũ thirikari ya cia kauntĩ na arĩkorwo twamenya tũrũgame ngapu-inĩ twĩre ngai nĩ twarega roho wa gũtũconora ahonoki arĩ na rithe witũ ahoe na arĩkorwo twagomana tũkanyitana moko tũkaiga ta bamĩrĩ mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndarega roho wa kũnjonora nĩ ndarega roho wa gũconora mũirĩtu ũcio wakwa na mwanake tondũ ngoma nyingĩ ciũka cina muoroto wa gũconora point number one point number two makĩmũringa na ndinona kaĩ twarĩkia point number one roho wa gũconora
roho agutengenania na mufuto roho agutengenania na skati roho agutengenania rasha murute guo muigethi a umuntu mukorana no gutunya na kireima na kiuma na kiori guo la nduta ciake no tondu wa roho wa gucionora umuthi ndahoya rita riki thini wa ritwa ria mwathani Jesu ngoma cia gutuconora iro toma na iro huka thini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti roho wa gutuconora mifango ya ngoma ya gucionora bururi wa Kenya maundu mekikaga ma gutuconora President witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ndagukaba na thakame ya Jesu na nyumba yanyu yothe na nyumba yaku ndoiga ngai uria ugitanagira arokugitira na roho wa gucionora na gucionorithia Kenya ndungiconoka thiini wa ritwa ria Jesu to ni kirikanio kiugite tuhoyagira aria maria atongoriini nio tuture na thayu tumaririkanage na tumahoyagira ngai aronyitira President witu ngai aronyitira kaunti ciothe ngai aronyitira kaunti ya Kiambu kaunti ya Mombatha kaunti na Bemo kaunti na Bashi yothe kaunti ciothe 47 roho wa gucionora uro toma na uro huka thiini wa ritwa ria Jesu atumia ya mutu iroreire ruciaro rwa nda cienyu ngai arogiria roho wa gucionora point number 2 mundu uyu uratherera thabari-ini yake still no arathiu na mbere no ngoma cia mbere ciuma cia kumuringa ni mundu tenguo riu ciuma na mission ingi cimuringe maundu mekikaga maruo maundu mekikaga roho wa ruo aturathi kuhana ta ore ukireria ningi no akora kindu gia kuringa ugakora ndwari cia kuringa na roho wa kuringa ni urutite wira bururi uyu ugakora mirimu ya rugama ikaringa ringi ni kana ugathi ringi thibitari ta Kenyatta kana kare kage ni mutumio rohokire no ni ngoma ya kumuringa mwana ni aragire wega mwana ise na mwana no we ni araringirwo ni ngoma ya giku ni ngoma ya bleeding ni ngoma ngahe mukiha ngahe kindu kirariganire no ni ngoma ya gukuringa ndamba kuhoera riothe murage ciana thiini wa ritwa ria Jesu ona politician ngai arotuma roho wa kumaringa wake guka iguru ria ukaigua president ina agenda inya njega no he roho wa guka mundu akaihuru ni maundu make na kunja agoka na kiundu na rigia kuhurunja gwikira andu matuhuhu roho wa kuringa mudoko umona ku ona mutirecirite akakaba roho wa kuringa uri uronire thiini wa mukawa wa Westlands roho wa dusit tu dusit ukona ni roho wa ka wa kuringa andu meguthiita mawira mainuke hwaini mundu uma na cabi gwake mundu uma na kiria kingi hatu uyu arurio aurio cabi wigire arojo akatorio meucari shido pepo zote ziroho tu thiini wa ritwa ria Jesu roho wa kuringa wanaringa ngihiko muthuri uyu wina mutumia hwaine muthenya wa muthi atuma na hikania ti undu gigacomoka gitoikaine kuria giguo gia kuringa family muthuri uri ndetwo mutumia marendenite mundu urari na biashara mama kariko wakoro the mundu araigwa ruo rwake ugethegi muno mutungatiri reke twambe turikirie ni turacokereria kahinda atari kuraya thengi muno mwiroreri nyu ndu waku uthiite na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ĩno yarũngaria mĩthiĩre tũĩna Reverend Kamau Victoria's Road Seekers and Ministries na wakorwo ũkĩiguĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ roho ũyũ wa gũconorithia roho ũrĩa atĩ ona wageria gũũkĩrama ũrakora ngoma no gũtambura aragũtambura nĩ tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio twambe tũoe ndũmĩrĩri cia wonjoria ndũkanyegenyere mũtambo